Barũthi TV, wega umagana muciĩ. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩnjũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, mbao iria non-slip, brushes, mĩcumarĩ na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center, you dream it, we fix it. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, twĩ itũra-inĩ rĩa Maĩ Mahiũ. Maĩ Mahiũ kũrĩa twambire kambĩ itũ kana hema itũ nĩgetha tũkorwo tũgĩte kambu ta Barũthi wa Thayũ TV. Mbu ĩrĩa ngwĩciria maũndũ macio nĩ makĩonetwo TV-inĩ na nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũtonire floods iria ciarĩ Maĩ Mahiũ. Nĩ irathiĩ ikĩhana ta ikũriganĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ aingĩ mbura yanakĩa ona thirikari nĩ ĩgĩaga na kwĩgucia. Ona gũtiũĩkaine kana thirikari nĩ ĩgacoka gũkũ. Nĩ yoigire nĩ ĩgũcoka na yakĩre andũ na ĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na ithuĩ tondũ nĩ tũĩ ũrĩa bũrũri ũkoragwo wĩikaire, tũkĩhĩka kũ rescue family ya mũtungatĩri arĩa makĩrutire andũ ao ana including mami wao, mũruti wake wa wĩra na ciana ciake igĩrĩ, kamwe ga kũ adapt. Rĩu koguo rĩrĩa twakĩonire ga clip kau mtandao-inĩ na tũkĩona ũmĩrĩru ũrĩa naguo nĩguo watũmire tũtue itua rĩa gwĩte kambu yao, na mũno makĩria tondũ no mũtungatĩri ningĩ tũkĩmwethere o handũ tũmwakĩre kanyũmba at least ahote gũthiĩ na mbere na ũtungata, o arĩa angĩ magĩthiaga na mbere na gweterera thirikari ũrĩa gwĩka atĩ. No rĩu we ndangĩhota gũikara ũguo nĩ tondũ no wega rĩmwe kũrora mwĩrĩ wa Kristo ndũgakĩae gũgĩtiganĩrio mũno. Na nĩkĩo twatuire itua twĩ ta Barũthi wa Thayũ TV na arĩa magĩtwĩroragĩra nĩ tũkũmwakĩra mũciĩ, tũkĩgũra mũgũnda through mũcango wanyu, na rĩu mũciĩ nĩ wambĩrĩirie nĩguo ũyũ, na nĩ tũgũgũ take through nĩgetha wone. But before then nĩngwenda gũkaribisha Reverend nĩgetha ambe atũhoere, acoke eke introduction nĩgetha mama na akĩarie, njoke rĩu tũingĩre haha nĩgetha tũkwĩre maũndũ harĩa makinyĩte. Reke tũthiĩ tũhoe. Mwathani nĩ tũgũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa mũthenya wa mageni ũtũheire kuma hĩndĩ ya gũkĩrĩa ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ tuonete ũgitĩri waku na tũkona ũhotani waku. Amũkĩra ngatho ciothe nĩ tondũ nĩ ciaku. Hamwe naguo Ngai ithe witũ nĩ tũragũkĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thabarĩ ĩno tũthiĩte Mwathani. Nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna ma gũkorwo nĩ twateire apendwa aitũ na tũgĩte indo citũ Mwathani. No Ngai ithe witũ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũthiĩte na mbere na gũtũũmĩrĩria ona gũtũhe hinya Mwathani. Ngai ithe witũ tũrakwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ ona wa gũtũnyitithania na Barũthi wa TV Mwathani, nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twanyitanire nao nĩ tũgĩte na thayũ, nĩ makoretwo magĩtũũmĩrĩria magatũma tũgĩe na arata aingĩ a gũtũũmĩrĩria, na nĩkĩo tũrahoya tu Ngai ithe witũ ũtuĩke wa kũmarathima na ũtuĩke wa kũmeka wega Mwathani. Ona ũndũ ũyũ tũrathiĩ na mbere naguo wa mwako ithe witũ wa matu-inĩ no tũrenda gũthiĩ na mbere naguo kũ-involve Mwathani, na nĩgetha Ngai ithe witũ ũtuĩke wa kũingĩra nĩ tondũ harĩa hothe ũrĩ maũndũ mothe nĩ mahotekekaga nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa. Makĩria tũgakũhoya rathime athikĩrĩria othe a Barũthi TV arĩa maiguire mbu ĩno na makĩmĩtĩka Mwathani. Ngai ithe witũ we wonaga hitho-inĩ na ũkarathima andũ arĩa Ngai ithe witũ mekĩte wonge no marathima, nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ matũmĩte tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩingĩ ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tondũ baba mũtheru kũrĩa tũrarĩ tũtingĩcoka nĩ tondũ wa mahiga marĩa matuĩkire ma gũka kwĩ itũũra rĩu Mwathani. Na rĩu nĩ tũgĩte na itũũra rĩngĩ, itũũra rĩrĩa tũretĩkia nĩ kĩrathimo kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we Mwathani, na tũgetĩkia atĩ Ngai ithe witũ nĩ gũtũma twĩhande Mwathani, naguo ũgoci wothe ũgũcokere. Nao aya othe Ngai ithe witũ matũnyitĩrĩire Mwathani, tũrathiĩ na mbere gũkũũria ũmeke wega Mwathani, nĩ tondũ kĩu gĩaku nĩ kĩratũũmĩrĩria atĩ tũkenage na arĩa marakena, tũrege na arĩa mararĩra, na tondũ nĩ merutĩire na magoka kũrĩra na ithuĩ. Ngai ithe witũ ũngĩtuĩka wa kũmeka wega. Tũgĩthiĩ na mbere twerekeria mbere ya moko maku, ũtongorie, ũtũgie mbere Mwathani,
na nĩ tũretĩkia atĩ Ngai witũ tũkũrĩkĩrĩria ũndũ ũyũ naguo nĩ ũrĩrehe ũgooci kũrĩ rĩĩtwa rĩaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. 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 Rĩu ngwĩciria tũgeithie na nĩgetha in a nutshell ndikwenda tũthiĩ tũkĩnaritwo nĩ tũkĩmahete ũhoro mũno. In a nutshell no nyende makũmenye na mamenye kĩrĩa gĩtũmĩte ithuĩ nawe tũkorwo tũwaine kwa ihinda rĩu inini tũmenyanĩte. Nĩngwenda kũgeithia mwĩroreri wa Barũthi TV na ngwĩre karibu sana hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Mwaũra na hunjagia itũũra rĩa Maĩ Mahiũ. Na ũyũ nĩ mũtumia wakwa etagwo Mary Njambi, na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũmenyane na Barũthi kana gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha, he mũkasa wahanĩkire mweri 29 hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na ituĩka itũũra rĩa Maĩ Mahiũ. Na hau hagĩire na ituĩka ithuĩ twatuĩkire affected mũno makĩria nĩ tondũ nĩ twarĩ na families arĩa matũkuhĩrĩirie mũno ta mami witũ. Nĩ ndarĩ na mwanake wakwa wa wĩra, nĩ ndarĩ na mwanake wakwa biological, nĩ ndarĩ na mũirĩtu ndaadaptĩte wa mĩaka 3 na rĩu arakoretwo akinyĩte form 4. No nĩ kwagĩire na mũiyũro wa maĩ na gũkĩgĩa na ituĩka rĩrĩa rĩatuĩkire rĩa kũmakua othe mweri ũcio 29, na kuma hau nĩho gathabarĩ kambĩrĩirie korwo ũritũ nĩ tondũ twarĩ na mũciĩ gwitũ kũrĩa tũraikaraga tũraikarĩte wega, no hĩndĩ ĩrĩa maĩ mokire magĩgĩkua mũciĩ witũ na magĩgĩkua wapendwa acio, hau nĩho mathĩna mambĩrĩirie. No Ngai agĩtũma barũthi wa thayũ oke nĩ tondũ rĩrĩa aiguire ũndũ ũcio nĩoire mũrigo na agĩũka nginya itũũra rĩa Maĩ Mahiũ agĩtũcaria. Nĩ atũheire kĩande gĩake gĩa kũrĩrĩra nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ tũtwaranĩte gathabarĩ, na rĩrĩa amũ introduce kana hĩndĩ ĩrĩa atwĩkire interview nĩ tũracokia ngatho tondũ nĩmwetĩkĩrire kũnyitanĩra nake hamwe na ithuĩ na mũgĩtuĩka a gũcanga tũnini tũnini nginya igĩtuĩka cia kũgũra mũgũnda ũyũ mũrona haha tũrĩ. Na hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte tondũ ĩno nĩyo site ĩrĩa tũragĩaka, nĩho tũrenda gũgĩthamĩra, tũgakiuga Ngai amũrathime nĩ tondũ ũrĩa mũnyitanĩire na ithuĩ, na ngahoya Mwathani atĩ ũndũ ũrĩa watũkorire tondũ ndwarĩ mũhũthũ ona hanini, ona ũmũthĩ ũyũ ndũrĩ watũtherera nĩ tondũ nĩ mũritũ. Gũte andũ ana ũtukũ ũmwe na gũte indo ciothe ũtukũ ũmwe ti ũndũ mũhũthũ ona hanini. Ona nĩtwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe hinya ũcio wa kũũmĩrĩria, na to gũte tondũ nĩ wega gũtarĩria atĩrĩrĩ, thutha wa arĩa ana gũkua, ũyũ mũrona haha mũtumia wakwa nĩakuĩtwo nĩ maĩ, nĩ harĩ ciana 2 ciakuĩtwo nĩ maĩ, nĩ kũrarĩ na ndwari nditũ mũno makĩria nĩ tondũ nĩ mahũrĩtwo mũno nĩ maĩ macio na magakoma thibitarĩ, na Ngai nĩatwaranĩte hamwe na ithuĩ. Koguo tũgakwĩra nĩ thengiũ nawe mwĩroreri nĩ tondũ kĩu gĩaku ũtũtũmĩire kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte rĩu ningĩ tũkinye haha. Nĩ tondũ mũtumia ũyũ nĩndĩramũtwaraga kuma thibitarĩ ĩno kũmũtwara ĩno ĩngĩ, na gwa kahinda kau ndikĩrĩ na ũndũ ndĩragĩka atĩ ngĩrehe mbeca. Koguo Ngai amũrathime nĩguo tũrenda kuuga, na Ngai amwĩke wega, na nĩkĩo tũiga tũmũmenyithie atĩ gĩtũmi kĩa ũndũ ũyũ gũka haha hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ no kũmũririkania ũndũ ũrĩa tũreka, na Ngai nĩekũmũrathima mũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Alright, good. Na nĩ wega ũkĩmera mũtungatĩri ũtungataga na kanitha ũrĩkũ? Ndĩ mũtungatĩri hunjagia na kanitha wĩtagwo Soul Harvester wĩ gũkũ Maĩ Mahiũ taũni thĩinĩ, na nĩkuo tũtungataga, nĩkuo Mwathani atwĩtĩire, na nĩkĩo barũthi agĩrĩ na kũigua tha tondũ tũtiũĩ kana thirikari ĩgũka ĩtware andũ na kũrĩa Maera kana ĩtware andũ kũraihu. Koguo magĩtũiguĩra tha nĩgetha tũcarie haha hakuhĩ nĩ ũndũ wa kanitha ũcio wa Mwathani kana nĩ ũndũ wa ngoro icio itikae gũkĩhurunjĩka, na Ngai amũrathime. Okay. Good. Ũguo nĩguo kũhana mũroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, na nĩ wega ona ngĩre ashirika Soul Harvesters Kenya handũ ya rũma. Mũtungatĩri wanyu kana mũtungatĩri ũyũ ahutĩtio, mũtungatĩri wanyu ahutĩtio kana mũtungatĩri wa Soul Harvesters ahutĩtio, mũcirika wothe wĩ rungu rwa Soul Harvesters ngwĩciria onake no mũhutie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, na koguo kĩũndũ gĩkĩ kĩhanĩkĩire andũ aingĩ mũno, no harĩa tũrahotire gũ pick one of the cases na twamĩonire ĩ a bit severe nĩ gũkorwo atĩ aruzĩte andũ ana, agacoka akaruzi mũciĩ wake wothe, kagombe ararĩ nako kega, gakũkũ ararĩ nako kega, kamũmera kararĩ mũgũnda kararĩ kega, ciothe ikiumagara ciothe, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ mam nĩakuirwo nĩ maĩ macio na akĩhonokio bado nomo. Mwana ana ciana ingĩ 2 nacio no ciakuirwo nĩ maĩ macio na bado ikĩhonoka. Mũciĩ ũrarĩ wa andũ 8 ũratigirwo andũ 4 kana tiguo ũratigirwo andũ 4. Koguo ĩta njĩra tu ya kũmũmĩrĩria na kũmũ encourage nĩgetha ndagatige kũhunjia Ngai, nĩ tondũ he handũ hangĩkinya wone ũrĩa Ngai eka wĩyũrie kaĩ Ngai angĩkorwo ndiganĩirie. Rĩu ĩta njĩra ya kũmũmĩrĩria nĩgetha ndakae gũtiganĩria Ngai ũcio athiĩte na mbere na kwĩhoka, nĩkĩo tuonire tũmũrescue, tũragũra mũgũnda na rĩu haha nĩho tũraka. Wenda mamu ageithanie nĩgetha rĩu tũingĩre haha ndĩmere indo iria tũrabatara,
kiria we ukuona nikio gututumira nducokorore mwega mam ngone kama ikige haha itondo nginya wekire no kanyitio akuhereria haha Nindakugeithia mwiroreri wa Baruthi TV o haria uri ngeithika muno na njokerie Ngai ngatho ni tondu kuma riria twagire na mathina nimukoretwo muri arata itu a hakuhi hamwe na Baruthi TV tutuhete ciande cianyu nigetha turirire Ngai amurathime tugithie na mbere kuruta wira uyu Ngai aheanite ni njui wina kirathimo na ni njui Ngai ni ekumwika wega koguo karibuni sana tuthie na mbere na mutikaigue kunoga ni tondu ni kuri na Ngai unogoranaga na ni ekumwika maundu mega rathimwo very good riu mutungatiri ni kuona onire andu ake magikuo ni mai uyu ni akuirwo nimo na ari na ndihangio nyingi muno nginya maguru na mwiri wothe iria akigeranagia kuhurana na mahiga miti nyamu cia githaka iria ciakiri mutito-ini ucio na kuria kungi irio icio ciothe we ni akigereire mena kana ndinamenya kuria kaguthukire getagwo Saimo ni kana ka Ngai nako kau tondu Ngai ni agateithira akihota gukahonokio undu-ini ucio ati kuri na andu agima marakuire no ko Ngai ni akahonokirie ona thutha wa gukuo ni mai macio mothe tutiwe kana ni tondu wakanyitite mutanakuo ni mai Ngai agiciria muthare inyueri o mundu kivyake nobody knows kire gatumire Ngai amuhonokie no ni tondu we ni aramenyaga ndurikitie wira waku na wira muingi muno muno wihokire tondu ukire mutumia wa mutungati no korwo hiwa tigai ni gukorwo mutumia wa mutungati you never know adiga utore wira atumia macokerere Ngai na mehoke Ngai riu ni atuikuruke guku gwatinda gukirutwo wira gukirero hau mbere producer tubuate ro uguo nigetha nikimonie uria maundu makihana turokire kurenjwo riu ngwe ciana marona muthingi cuma ni njikire muthingi naguo niguo cio riu maundu mothe ni mathii uguo we kuona mwaka wa bata kothio riu umenye turorete section iyo wengi ya guita kindu gitagwo mucongo guitwo wega kuigananio wega nyumba riu yambi we kuona tuima hau tumite bas umenye riu wira ni wambiriria na wira wanambiriria ni hari process nene muno muno ikoragwo igithie na mbere niguo gukorwo na kindu gigwitwo mahiga ma ndarugu maria mekombatie nyumba ino niguo gukorwo kindu gigwitwo muthanga uria ukuhuthika niguo gukorwo kagoto gekuhuthika niguo gukorwo na mucongo ucio ndakwira rori kadhaa tuigire o guku guku urona no gugubatara maundu maingi muno maria megukorwo me part and parcel ya wira uyu ukirutwo na kwi tubatara mahiga mandarugu tubatara muthanga tubatara kagoto tubatara indo cietagwo binding wire ici urona ikihuthika guku tubatara thimiti tubatara cuma cia D8 na cuma cia D10 he mundu wigite ni gutuhe cuma ciothe aiko ndirariganirwo na ninju niguku reach out nigetha uhote wika ati no ni wega tukimenyete cuma iria kuhuthika guku ni cuma cia D8 na D10 D8 iroima ciringi 650 as per umuthi ni cuma ni icenjagia bei depending na rate ya maguta na dora igara icenjagia bei D10 iroima ciringi 960 koguo ninju tubatara kadhaa na kirio gwika ikoro no wende gu participate thiini wa kugura kimwe gia icio ni tubatara itangi ni tubatara gypsum ni tubatara mabati ni tubatara dirisha ni tubatara mirango ni tubatara main gate murango uria main he mundu atugure murango uria main gate ni tugurirwo gate ndida confirm gate main tutie turagurira ndata he mundu wigite murango main ni ndiraririkana uria akuingira haha uguo gate main ndionda he mundu werutĩire confirmite haya ni gubatara confirm na ihenya koguo kiria ukuhota gukorwo kihena thiini wa mwaka uyu ni wikire giothe gibataranagia thiini wa mwaka ona no uke inbox kuri mundu wothe ukwenda gu pledge kindu o giothe ekuhuthira namba yakwa pledges nigetha tuhote gucidocument na secretary nigetha indo icio ciothe igu pledge akorwo agicilist down na kiuria urenda gutuma no igua Ngai ni gukurathima utume 20,20 50,000 10,000 ciothe ugutumira namba ya mutungati na niju tuko tugicenjia namba iyo very soon tondu nitwende gukorwo na namba imwe specific ya mutungatiri iria tugukorwo tukihuthira nitondu twendete kindu gitagwo accountability nigetha namba iyo kiria kiriingiraga ho turiukaga tukaruta statement tugakwira cingirite mbeca ciganona tuhuthirite ciganona na turabatara ciganona nigetha tuhote kurikia mwaka uyu ona ihenya uria kwahotekeka koguo namba iyo ndira hope probably by next week tuko nayo nigetha tuhote kumuhe no for now
tukuhuthira ino ya kiria personal tukienda kuheana namba personal muno no ritukia handu akinya mukaga choice tuhe namba iyo na huthira aka namba yakwa ni 0724 0724 511 511 057 057 mishokere ringi 0724 ehe 511 057 okay na ndimuhoye mucunga ni tondu ibande citu ni ciakuirwo ni mai koguo ni tugukorwo next week tuhangite ni tutige twina kio alright ekuruta ritwa ririku namba iyo ikuruta Stephen Wakangu kana Stephen Mwaura mau meri ingiruta ni sawa okay yes good uguo niguo kuhana mwiroreri na no wega ni ngukwira ati turenda turikie oro na ihenya tore kwahotekeka koguo kugikuru wina uri ungihota gututeithia muci wa mutungatiri ti muci wa kurugama ni muci wa kuhikwo na ihenya na nigetha muturire wao thie na mbere kuluzia andu ana ti kawaida na in fact ko mundu ruzite mundu umwe ni iguaga ruo ona no wone ta me sawa but ngoro-ini ciao makire ni maririkanaga muci ukwa rio na andu angi nyumba na ni andu bari agima itondu mundu wi form 4 ti mundu munini mwanake ucio wera ni mundu munene aya angi ni andu anene koguo kuruzia andu acio ndikuga ni kaundu we mundu angi accept na ihenya no handu hakinya andu ina choice mono gwathire riu twamukire maria maroka muci ni mwambe no wawona niguo cio riu tuingire section iyo ya mucongo ya gwambatia na mahiga macio ma ndarugu na maundu maria mangi mothe megukorwo magibuata nitwibatara mai nitwibatara indo iria ingi ciothe ndakugwetera gatagati ka indo nyingi muno itana kugwetera haha twina list iyo yothe ko ni gubatara list iyo nigetha uhote gutuikiria kiria we ukuhota ndukuhuthira namba icio tukuhe nigetha undu ucio ukorwo uri mwega turatanya gukorwo tukirikia kundu gukorwo na ihenya muno makiria so if I call wina kanyamu gaku ungihota gutuikiria the better wiki oro riu tene ni tondu twambiriirie gwaka na ni njui Ngai ni kumurathima mugika uguo God bless you so much na mwako uyu wa mai mahiu ni mwako turahuire na njira ya kunyitirira wira wa Kristo ndukae kurugama ni uri mutungatiri umage kwene tondu gwake ni gwakuirwo ni mai ni uri muno aimage kwene agithie gutungata kigongona-ini na kiumage hake ni tondu uria gwathire ni gwathire ndikwenda mature makuri maririkanaga undu ucio reke tucenjie undu ucio nigetha nawe ugutapu thiini wa undu tureka utapu grace ino ni njui nake Ngai ni ari kuhonokagia kuma kuri mogwati ta macio marokire gatagati ka mangi maingi maria mangiuka in near future Ngai ni ari kuhonokagia kuma uru-ini Ngai ni ari kuhonokagia kuma maundu-ini maingi muno maria mangigukora Ngai ni ari kugitagira kuma kuri maundu na ndukamenya mari mahanike mariuka tu makahetuka na matingi kuhutia ni tondu wa hotire kurugama na ndungata ya Ngai iria ya gitigirwo tari mucie ni undu wa flooding so God bless you so much asante sana bye bye hihi ni uĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo we ũigithagia na ithuĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market no ndagĩka 1 tu kuma guthie mukawa munene wa Thatha Hill Resorts Ploti ici cia 50 by 100 iri kundu kwina mai na thitima macukuru no gitiri ni mugacirithie turakwenderia ciringi 400 urihe cash kwa ihinda ria mieri 5 Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimiti na tiles tu geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake twĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout
kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease.